Anthony, thank you very much. Mundu gwitwo aya andu ningi muno Joeli Muskina, thank you very much. Ona Martin Mokira. Martin Makira ndamenyithio hena mundu wimetabu nitagwo Martin Makira ucio ni murio wako. Aya. Yes. Martin Makira. Kumbe nikio thakame igucanagio guo. Cigucanagio guo. Tondu ritwa Martin gwaku rikuo. Riku nyumba. Nikio. Nikio feedback ikuo kuna feedback. Nikio Martin. Atiriri. Maandiko maugaga andũ arĩa matingĩtwara matarĩ kĩrĩko. Rĩu nĩ kĩrĩko gĩkĩ. No nginya kũgĩe na kĩndũ kĩrarehe andũ hamwe. Rĩu rĩ. Twakĩreho hamwe tũgagĩtwarana. Andũ magakĩrigagwo atĩrĩrĩ. Ndeto ici ciaumire kũ? Ũhoro ũyũ umĩte ha? Ndeto ici ciumĩte kũ? Maandĩko meukiuga atĩrĩrĩ Elizabeth wa Janet macemanirie na mũirĩtu ũrĩa wetagwo Mĩrĩrĩ. Ciana iria ciarĩ nda-inĩ ciao rĩ. Cikĩrũgama ikĩgeithania. Leo ugo no ugo mageithania ogenda kũmenya mũndũ Ngai akũnyitithanĩtie nake mũtũrĩre-inĩ mwambe mũgeithanie nĩ atĩ mwacemania ngoro cianyu nĩ ciũkagĩra nĩ hega hau koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere rĩu mũthikĩrĩria witũ no kuga Ngai nĩ mwega ne haha ngwenda gũgĩthoma ciugo cia Ngai tondũ nĩ ngũtarĩirie kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo na gũgĩte wa Janet witũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa mahingaga njĩra cia andũ na twakĩra athikĩrĩria aitũ njĩra icio ciahingirwo rĩ Ngai nĩ atũhete hinya wa gũcihingũra na ndakiuga ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 22 mũraini wa 22 maandĩko marauga kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi wa Janet taiguo ũguo Ngai akĩaria ũhoro wa kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi akĩra ndungata yake ndĩkĩigĩte ciande-inĩ ciaku na nĩ ũgatuĩka mũhingũranĩri rĩ tondũ Ngai nĩoĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mũthikĩrĩria wakwa wĩra wao mũtũrĩre-inĩ ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra nĩ makanyĩra njĩra cia andũ no ũmũthĩ ngwenda gũthoma kiugo nĩgetha ngĩgũtarĩrie wega kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu 19 one Ayubu 19 mũraini wa 8 mũthikĩrĩria wakwa maandĩko marauga nĩ kũhinga ahingĩire njĩra wa Janet no anyita ũguo nĩ kũhinga ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka mĩirigo yakwa amĩkĩrĩte nduma mĩirigo nĩ mũrango rĩu maandĩko marauga nĩ kũhinga ahingĩire njĩra mũthikĩrĩria wakwa taiguo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 19 mũraini wa 8 nĩ kũhinga ahingĩire njĩra na ndoka kuga mũthikĩrĩria wakwa tiramakania n'ũcio warũgamire mbere-inĩ ya mũthenya waku tiramakania n'ũcio warũgamire mbere-inĩ ya ũtungata waku tiramakania n'ũcio warũgamire mbere-inĩ ya nda yaku akiuga ũyũ we kũgĩa na nda onakorwo nĩ mũthaka ũũ arĩ mũthaka ũyũ ndakagĩa mwana na ndakongithia mwana ũyũ ndagetwo mami na ũyũ ndagetwo baba ũmũthĩ ndoka na ũhoro mwega mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha ngwĩre acio marutire mawĩra mao nduma-inĩ nake Ngai nĩokĩte gũkanja mawĩra ma nduma marokanjwo amen Ngai nĩokĩte mũthikĩrĩria witũ gũtũkanjĩra mawĩra mothe ma nduma na nĩkĩo ndathoma Ayubu 19 mũraini wa 8 maandĩko marauga ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka wa Janet taigua ciugo ici maandĩko marauga ahingĩire njĩra
Galemo pio pio ne kohetoka omothe gwenda gukurathira na gugutangathira toria Ngai aturaga muoyo haria maugire ndukahetoka ni ukuhetoka kuria maugire ndugakinya ni ugukinya ndo iria maugire ndukagia nacio ni ukugia nacio kuria maugire ndukarugama muthikiriria wakwa gwenda gutangatha utuku omothe ati ni ugukinya Joseph akĩarĩria ariũ a ithe thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria thutha wa kũmũbangĩra na kũmũthugundĩra moru na Joseph oririo kĩwa Janeti oririo iroto na destiny yake maandĩko maugaga ũtukũ Ngai akiumĩrĩra Joseph akĩmuonia me mũgũnda-inĩ me hamwe na ariũ a ithe maandĩko maugaga Joseph kĩroto-inĩ akĩona nĩ kuoha mohaga itĩa cia ngano nikuo hamohaga maandĩko mauga Joseph akĩona gĩake kĩarũgama gatagatĩ ciario a ithe maandĩko maugaga cikĩinamĩrĩra gĩake agĩtarĩria ariũ a ithe ndeto icio eciragia nĩ megũkena na nĩ mekũigua wega no Joseph ndamenyaga atĩ ũrĩa amataragĩria ũhoro wa kĩroto na kĩoneki gĩake ndamenyaga ũguo nĩguo ngoro ciĩngeragwo nĩ ngoma wĩciragia rĩrĩa ũrathiĩ na mbere atĩ nĩ gũkenia ũkenagia andũ no ndũmenyaga ũrĩa ũrona ũgĩũkĩra ũgĩthiaga na mbere kũrĩ andũ maingĩragwo nĩ ngoma Joseph agĩkoma rĩngĩ maandĩko marauga Ngai akĩmwarĩria rĩngĩ akĩmuonia riũa mweri njata 11 riũa rĩarũgamagĩrĩra baba wao mweri warũgamagĩrĩra maitũ wao njata 11 ciarũgamagĩrĩra ariũ a ithe akĩmera nĩ kuona ndĩronire riũa na mweri na njata 11 cikĩnyinamĩrĩra Joseph akĩmera ũguo ndarĩ na ũru amaragĩria ta ariũ a ithe agĩciria atĩ iroto ciake na cioneki ciake nĩ ikũmarathima no ndamenyire atĩ andũ aya nĩ kũingĩrwo maingĩragwo nĩ ũru na makaingĩrwo nĩ ruo na kuma hau makĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa mekũnina Joseph we mũbangĩre gũthira we no ndũgũthira we mũbangĩre kũninwo no ndũgũthira matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai mũthikĩrĩria haiya ariũ a nyina na Joseph marũgamire nĩgetha mahinge njĩra makĩmũikia irima-inĩ magĩciria njĩra nĩ twahinga Ngai nĩ Ngai ona kũngĩkorwo wĩ irima-inĩ haya Ngai nĩ aroka gũkũruta arĩ irima-inĩ maandĩko mauga mũrũ wa ithe wetagwo Rubeni akĩarĩria aya angĩ akĩmera ta rorai muone Aishumaeli arĩa maroka makĩgũraga ngombo Rubeni akĩhũthĩrwo nĩ Ngai kwarĩria andũ acio marute Joseph irima makĩmũruta makĩmwendia kũrĩa athire kũgũrwo agũrirwo gwa Potifaro mũthiũrũrũko wothe wa mũtũrĩre wa Joseph mũthikĩrĩria wakwa warĩ wa kũhinga njĩra ciake ndĩramakania nĩ mũthiũrũrũko ũrĩkũ ũyũ haya ũyũ ũkoretwo ũkĩgera meciria marĩa mũtũraga nao meciria marĩa mũnyuaga nao meciria marĩa mwakanĩtie nao meciria mao makoragwo marĩ ma kũhinga njĩra ciaku o mothe mũthikĩrĩria kwĩna Ngai matu-inĩ we wahingĩirwo njĩra ciaku we atĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũtũraga ũthiaga interview kerwo ũtige marĩtwa na thimũ nĩ tũrĩgwĩta ũgathiĩ ũĩ nĩ ũrĩtwo no ũhoro waku ũthiragĩra hau ũkarigwo kaĩ andũ aya makoragwo mahana atĩa acio magwĩkithagia interview matikoragwo na thĩna thĩna ũkoragwo kũrĩa waciarĩirwo thĩna ũkoragwo kũrĩ arĩa mũrĩaga nao thĩna ũkoragwo kũrĩ arĩa mũtũranagia nao acio nĩo makũĩ na wa Janeti mũndũ ndarĩagwo nĩ andũ arĩa matamũĩ nyina akaiga atĩrĩrĩ yes
tugethe harage na gĩaku kĩareirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga amenya wonje waku agĩkwanĩka. Wajaneti reke ngwĩre ũkĩaragĩrio nĩ Ngai we kũĩ ũguo ũrio tocio atĩ gĩthĩna gĩaku-rĩ ndũgagĩethe kũraihu ũgĩethe kũrĩ o acio wamatarĩirie ũhoro wa maũndũ maku ũkĩrĩra ciande-inĩ ciao ũgĩciragia nĩ andũ ega haiya no nĩo mathire mbere yaku gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ kwa ngoma na nĩ mathiĩ kwarogia matigĩrĩra njĩra ciaku nĩ macihinga. Ũmũthĩ ngwenda gũgũtangathĩra ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo mũthikĩrĩria, tio makania nĩ acio mathire kwa ngoma, tio makania nĩ acio mathire iria-inĩ, tio makania nĩ arĩkũ acio mathire kwa arogi makĩruta indo ciao, makĩruta thakame cia andũ ona cia nyamũ, makĩruta na mbia makĩigĩrĩra igongona-inĩ cia nduma nĩgetha igongona cia nduma imateithie kũhinga mĩrango yaku. Ũmũthĩ twĩ haha na nĩ tũkwambararia kĩgongona kĩa Ngai haha nĩgetha tuge igongona iria ciothe ciahũthĩrirwo gũtigĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ watindima. Na ithuĩ tũroka na kĩgongona kĩa Ngai o ta ũrĩa Daudi erire Goliathũ, ndĩroka kũrĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, mwene itungati cia Ithiraeli iria ũtũire ũconorithĩtie. Na ndĩrakwĩra Wajaneti, Daudi akĩra Goliathũ ũguo, hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai ciarĩ igũrũ rĩake. Nĩkĩo ndathoma Ayubu 19 mũraini wa 8 maandĩko marauga ahingĩire njĩra karemwo nĩ kũhĩtũka. Tatara mĩaka ĩrĩ ũkoretwo ũndũ-inĩ ũcio, tatara mĩaka ĩrĩ ũkoretwo mũrimũ-inĩ ũcio, tatara mĩaka ĩrĩ ũkoretwo mathirĩ-inĩ mau, tatara mĩaka ĩrĩa ũkoretwo ndigano-inĩ ĩyo, tondũ kũrĩ andũ marũgamire mũtũrĩre-inĩ waku, rĩ andũ marũgamire maica-inĩ maku mũthikĩrĩria, makiuga njĩra cia mwana ũyũ nĩ twacihinga. Rĩ andũ marũgamire mbere-inĩ yaku makiuga ndeno nĩ twamĩhinga. Rĩ andũ marũgamire mbere yaku makiuga mũkawa ũyũ nĩ twaũhinga. Rĩ andũ marũgamire mbere yaku makiuga Wajaneti mbucĩrĩ ĩno twahinga. Nyama ici igũtũra inungagira haha, igũtũra ithĩnjagwo nĩ ũguo Wajaneti. Ũkĩrĩa andũ mathĩnjaga Wajaneti, wĩra wao-rĩ na njĩra cia customer ciao-rĩ ciakĩhingirwo na maũndũ ma nduma. Nĩ atĩa mũthikĩrĩria wakwa, na ngwenda ũmenye mũrogi nĩ mũũru kũrĩ mũici. Ngai erire mbere ya Jakubu matikanareke mũrogi mũndũ wa nja atũũre. Okorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩcokia bamĩrĩ na thutha nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mũrogi. Ũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩcokia bũrũri na thutha nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa arogi. Ũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩtũma matũũra matũũre me mahunyũku nĩ mũrogi. Nĩ mũrogi. Matondũ he matũũra makoragwo mahunyũkĩte ma. Ũkuga atĩa Wajaneti? Ona thaa ici matiraigua mbura. Matiraigua. Nĩ arogi arĩa me itũũra rĩu. Ndĩrakwĩra itũũra rĩthiũrũrũkaga ũguo nĩ mbura. Mbembe thaa ici cibatiĩ gũkorwo inenehete no cihana ũũ. Rĩu ũrauga atĩ Wajaneti nginya ciana iciaragwo ikarega kuongerera kiro. Ũrona mwana thithi nĩ aruta mĩgũtha no na gũkũ thĩ gũtirĩ. Nĩ itũũra rĩu. Nĩ itũũra rĩu. Rĩna mũrogi. Taigui Wajaneti Jeremia 13 mũraini wa mbere. Marotoma. Ngai erire Jeremia ndũkanagĩre na mũka kũndũ gũkũ. Ndũkanagĩre tondũ gwĩ kũndũ kũũru. Gwĩ kũndũ kũrume. Agĩcoka akĩmwĩra ndũkanagĩre na ciana cia ihĩ na cia airĩtu gũkũ. Maandĩko makauga tondũ Jehova ekwaria ndeto cia gũkũ, akauga arĩa makamaciara maithe na manyina marĩa makamaciara. Maandĩko mekuga magakua gĩkuũ kĩũru. Wajaneti taigua ũguo. Gwĩ kũndũ gũkoragwo kũhandĩtwo magongona ma ikuũ na magongona ma kũhingĩrĩria andũ. No mothe ta ũrĩa
Ngai atũraga muoyo mũthikĩrĩria tuoka nĩgetha tũmomore magongona maya mahingire njĩra cianyu tuoka nĩgetha tũmamomore magongona maya matũraga marwaragia andũ tuoka nĩgetha tũmamomore magongona maya manduma mambararirio matumaga andũ matũre mathiaga magĩcokaga na thutha magongona maya tũrĩa Ngai atũraga muoyo tũkwenda kũmaharagania kwenda gũgũtangathĩra na gũkũrathĩra o rĩu njĩra ciaku ciambĩrĩrie kũhingũka njĩra cia kũgĩa gwaku ciambĩrĩrie kũhingũka njĩra cia ũtungata ciambĩrĩrie kũhingũka njĩra cia mbia wa Janet ciambie kũhingũka kũrĩ andũ maharire haha ũkĩrĩ andũ maratũigua na maratwĩrorera mbeca kuonana nacio nĩ thĩna wa Janet gũtaraigua andũ nĩ marendia higo magĩthiaga mbeca ciamaregire mũndũ ageretie gũcietha na njĩra ciothe na itironeka gũtirĩ kũndũ atatwĩkanĩte gũtirĩ ona nĩ gũtwĩkania nginya nĩ atĩa wa Janet nginya kũrĩa nginya kũnyua nginya gwĩkithagio macũngũ na kũgeragio gatagatĩ-inĩ ga ciero cia rogi one mbia na ndangĩciona ũgĩciria nĩ kũhingũka kũrahingũka gũkanyitana rĩngĩ tuoka kuga na gũtangatha ũtukũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na njĩra ya bamĩrĩ kũhingũka tuoka gũtangatha na kuga ũtũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ kũrĩ na njĩra ya biacara ĩrahingũka tiramakania nĩ ũngano wa andũ aigana manyitanire moko makĩruta magongona kwa nduma makiuga ya megũtũra mathiũrũrũkaga kiuga ya megũtũra kĩrigicũko haha akiuga ya megũtũra matuagĩra thuruarĩ ciao tũbomu-inĩ tũtũ wa Janet gũtonaga andũ matũraga buroti maikarĩire bomu cia buroti na citiarĩ hũrĩra nda rĩu ũmũthĩ thuruarĩ Utire matũraga buroti harĩa ithiaga igĩtumũkaga matũraga buroti harĩa na ndakwĩra atũraga ro hau na mĩbomu rĩu andũ makamũragia atĩrĩrĩ nĩ atĩa we njũkĩ ndũreke tũhũthĩre njũkĩ ũmũthĩ ũkaimĩrĩra kũ njũkĩ njũkĩ ĩno kaĩ ũkaumĩrĩra kũwe atĩ gwakĩa no buroti gwakĩa no mũng'etho andũ makaugaga no njohi kaĩ ũyũ na njohi ĩno nĩ ngoma nĩ ndaimono neno ndĩngĩrwo nayo na njĩra ya nyama na thakame ĩno tũkũrũa nayo na njĩra ya ũngai na njĩra ya kĩroho tondũ na thirikari yarahũka ĩgacoka ĩgathira ĩkahorera rĩngĩ arĩa marambĩrĩirie ndeto ũkaigua nao nĩ mathira tondũ andũ matangĩteithio nĩ Ngai wao kayũrĩcia nĩ andũ igana wa Janet morĩire macohi-inĩ maya na macohi maya kaĩ ũgwĩciria atĩa akĩrĩ mwanake na airĩtu mahũrirwo na mandawa ma kũrebia na hĩndĩ ĩyo tũrauga tũrĩ na rũciũ hĩndĩ ĩyo tũrauga twĩ na kĩonekia ũmũthĩ tũkwenda gũtangatha arĩa mahingire njĩra cia anake aitũ magĩtigĩrio ya kĩrabu tu arĩa mahingire njĩra cia anake aitũ na airĩtu aitũ kũgĩa mĩciĩ yao matigĩirio tuoro njĩra ya kwĩendia njĩra ici ingĩ cia gũthiĩ na mbere na cia riri ikĩhingwo maandĩko mauga ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka ũmũthĩ ndoka gũgũtangathĩra mũthikĩria wakwa gũtiromakania kana nĩ tata wanyu we cio tũraga thiũrũkaga gwaku enjaga ũtukũ wa Janet kũgwĩciria atĩa tata wanyu agatũra athiũrũrũkaga nja agatura athiũrũrũkaga ciana cia mũiruwe nja agĩthugumaga nja akiugaga aya matikauma gũkũ mĩtũrĩre yao na mĩaka yao ĩroitĩka ta mathugumo macio ndiamakania nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩnyitithanĩtio na mathugumo na gĩkanyitithanio na mai ndiamakania nĩ ũrogi ũrĩkũ ũnyitithanĩtio na mathugumo na ũkanyitithanio na thakame
mothe tuoka kumomora momora to Jeremia 10 maandiko marauga oni mothe niguo ndagutua munene wa nduriri na wa kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha haraganagie oninage taigwi ohehenjage na ungauranagie magogona mothe matu mamaragia gwaku magogona mothe matu mamaragia kwanyu magogona mothe matu mamaragia protein yo magogona mothe matu mamaragia githomo-ini gia kwanyu kai ona ni mathome tata wanyu ona ni mathome guka wanyu tata wanyu ri ariwe wahingire njira cianyu ciana iria itingĩthiĩ akiuge no pale agĩtwanja ĩgũtũra ĩthiũrũrũkaga haha na niĩ ndĩmũtũmene Ngai ũtukũ ũmũthĩ nĩgetha kwarĩria mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha ngwĩre mũrogie gũkũ thĩ no Ngai arĩ matu-inĩ maandĩko maugaga ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe reke ũtukũ ũmũthĩ mũthikĩrĩria kĩeha na ruo ciume ngoro yaku ciraima Ngai agĩũkĩte tiramakania ciana ciaku kana nĩ mũiriguo warũgamire mbere yao akiuga aya ndamahũra na maroho ma bangi nĩ ndamahũra na nduma megũtũra mathiũrũrũkanaga haha marĩcokaga mũciĩ thaa thita na nuthu magĩtaima thaa mũgwanja kana gĩtheri kĩa marigũ nĩ kĩhĩire arũme anene mena hinya ithũri ciao nginya nĩ njatũku gwatũka nĩ ũrĩa maronekana ta matariĩ na gũtirĩ mũndũ wĩringithagia we wohirwo ndũkanaciare ũmũthĩ mũrogi ũrĩa warũgamire mbere yaku akĩhinga njĩra ciaku ndatangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ta ũrĩa Ngai amomorire Ngai a Dagoni arogi aya me mbere yaku maromomoka arogi mamomoke arogi aya me mbere ya kanitha mũromomoka nyue mũraraga mũgĩthiũrũrũka kanitha mwenoi mũkuĩte thakame cia ndinoho na cia nyau iromũgarũrũka inyue na tũtiramũhe mweke ũngĩ inyue tiramuhe manĩrĩre biũ tũtiramũhe mweke ũngĩ inyue maandĩko marauga thĩinĩ wa Zaburi 68 mũraini wa mbere Jehova arahũka Jehova arahoka maandĩko makauga nĩgetha thũ ciaku inyagane ũmũthĩ arĩa othe macokanĩrĩire nĩgetha marũe nawe ndauga manyagane rĩa othe mecokanĩrĩirie nĩgetha marũe na bũrũri ũyũ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ manyagane munyagane in Jesus name bũrũri ũyũ nĩ mũnene kũrĩ mũndũ o wothe mũndũ ũmwe bũrũri ũyũ nĩ mũnene na tũtingĩtũra tũrĩ mĩgwate Zaburi 68 mũraini wa mbere maandĩko marauga Jehova arahũka thũ ciaku inyagane gwenda kũratha hingũrĩtie maitho haha na ndũgamĩte wega nĩ atĩ Ngai nĩaroka kũrũa na thũ cia bũrũri ũyũ wĩna mĩoyo mĩingĩ na ciara nyingĩ na mĩtũrĩre mĩingĩ na rĩu tũrenda kwĩrwo ũrĩa na gũkũ mbere kũhana na rĩa othe mararũgama nĩgetha mahinge njĩra Ngai arwambĩrĩria kũmacugurĩkĩra amũcugurĩkĩra nĩgetha mũmenye Kenya nĩ nene eni na kwĩna rũciũ eni ũrĩa ũkuĩrĩirie gũkua akue ũrĩa ũratũra nake atũre eni atĩa maandĩko marauga ahingĩire njĩra wajane ti gũtaramenya thaa ici kwĩ mũndũ ũrarĩra njĩra ciake nĩ ciahingirwo ũngĩ na ndigiri yake ya mathabu aturagethaga wĩra gaturethaga wĩra njĩra ciake nĩ ciahingirwo erirwo mathabu maya wekana wagĩa na ndigiri ya mathabu we gũtirĩ handũ karuta wĩra ta ũcio ũrĩtuagĩra ng'ombe ciene thara gũtuĩra ti kũũru no gũtuĩrwo nĩ arĩa mahana gũtuĩra arĩa gũtuĩra matuĩre wajana sino iguo Biblia rauga agũtĩo matĩo nĩguo agwĩkĩrwo mekĩrĩrwo akũhotherwo mahotherwo na nĩ ndĩrauga agũtuĩra matuĩre in Jesus name
na gutungata matungate na guthi office mathi office na tati aria mathi tatine ni atia mundu arute wira uria hana take Macaka ithano muraini wa igire wa Janeti mandiko mauga igai ritu ithuire riria twagairwo mandiko mauga nirigaruranie lekanengerwo nduriri nayo mĩciĩ itũ ĩkanengerwo ageni tiramakania ũcio warugamire mbere-inĩ yanyu ũtiramakania anyitĩte nyoka kana anyitĩte nguru akiuga nĩ ndagarũrania mĩtũrĩre yakwa mbarĩ ya mwaki niĩ naniĩ ndarũgama haro mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha arĩa marũgamire manyitĩte nguru arĩa marũgamire manyitĩte mĩĩrĩ yao yana thĩinĩ makĩmũruma nayo Hey, na niĩ ndoya Bible ĩno tiga acio manyitire mwĩrĩ wao twoya Bible Kai kĩnyita gĩtocio guo gĩake agĩkĩmũruma nakĩo Kai na niĩ ndanyita Bible ĩno kĩrumi gĩa toci gĩthire kĩrothira Jesus gĩtome we warugamire mbere-inĩ ya ciana ciene ũgĩthuguma mathugumo ũkiuga mbarĩ ya ng'aniero itĩko we mathugumo maku maroaga hinya kuma rĩu we woire nyũngũ we ũkĩmĩũraga ũkiuga mbarĩ ya ng'ania marokua ta nyũngũ ĩyo inyuĩ mwerirwo mũrokua ta nyũngũ Ngai aromũkĩria Ngai aromũkĩria mandĩko mauga ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio ũkagwa ũkauga nĩ kuoya naguo mũthikĩria kwĩna Ngai matu-inĩ cio woragire mũtũrĩre waku na nyũngũ wa Janeti ndaigui Thaburi 58 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ eno igwa Janeti ũrĩa irumici nyingĩ thikĩrĩirie mũno taigui haha nĩgetha thome nĩgetha ũnyite ũguo na andũ aya aitũ nĩgetha manyite ĩrauga atĩrĩrĩ Thaburi 58 mũraini wa 4 na mandĩko marauga atĩrĩrĩ marotweka ta ndinoho ũrĩa twekaga ĩgĩthiaga marohana ta kĩhuno kĩhunĩtwo nĩ mũndũ mũka kĩrĩa gĩtonete riũa taigua ũrĩa mandĩko marauga mũthikĩrĩria marotwĩka ta ndinoho ũrĩa twekaga ĩgĩthiaga ndiramaka ũcio warũgamire mbere-inĩ ya nyũmba yanyu amũroganirie nakĩ na mũrumanirie nakĩ nĩwe ndinoho nĩ kuga atĩa wa Janeti ndinoho nĩ kuga gũtirĩ kũndũ ĩgathiĩ macindano tũragetembeaga thĩ tondũ ona yathiĩ no ĩkarigia na ĩcoka ĩgekĩrwo cumbĩ ĩgathirĩra hau na ĩgacoka ĩgekĩrwo cumbĩ ĩgathirĩra hau rĩu rĩ arogi marogaga andũ nginya na ndinoho maugaga atĩrĩ mbarĩ ya ng'ania ĩrotweka ta ndinoho ũrĩa twekaga ĩgĩthiaga ũmũthĩ ũrogi wothe na gũtiramakania ũrogi ũcio wanyitanĩtio nakĩ nĩ arĩa marũgamĩte njĩra-inĩ cia kwanyua makiuga gĩthomo kĩanyu kĩrotwekaga ta ndinoho makiuga hingo cia kwanyu irotwekaga ta ndinoho ũmũthĩ ndoka kũgarũrania ciugo ciao na we ũratunyĩtwo ihenya rĩaku we mandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ tũrĩteng'eraga ta thwariga cia mĩgoma ndagũcokeria ihenya rĩaku acio maragũtunyĩte ihenya rĩaku rĩa biacara cio maragũtunyĩte speed yaku wa Janeti nĩ waigua ũguo speed ũreciria nĩ andũ igana matunyĩtwo speed yao ya gwĩka maũndũ agathiĩ akambĩrĩria gũthi tu kahora Ahibirania 5:11 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ mwandĩki ũcio akĩandĩkĩra andũ a Ngai amerie hĩndĩ ĩrĩa mũbatarĩte gũkorwo mũrĩ arutani mũronekana mũhana ciana mũrabatara gũtũmĩrwo andũ moke mamũthomithie morutani marĩa mambagĩrĩria mũndũ wa Ngai akĩmarora amerire hĩndĩ ĩrĩa mũbatarĩte gũkorwo mũrĩ arutani ũguo nĩ kuga mũndũ nĩ atunyagwo speed ya mũtũrĩre ukambĩrĩria gũthiĩ rĩu ta ndinoho
niguo mandiko mauga thiini wa Thaburi 58 mũraini wa 8 mandiko marauga marotweka ta ndinoho ũrĩa twekaga ĩgĩthiaga ũrogi ũrĩa wothe wĩigĩtwo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa mũtwe waku ũmũthĩ ngwenda gũtangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũrogi ũcio haragane naguo riri wa Ngai ũke hinya wa Ngai ũke ũhoti wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ reke ũhoti ũyũ ũke ndĩrakĩigua Janet kĩrĩrwo andũ mararĩra thuri no kũrĩra atumia no kũrĩra ciana na airĩtu na anake andũ akĩrĩ kũrĩra mararĩra wa Janet makiugaga atĩa kaĩ gũthiaga atĩa wa Janet ciũria nĩ nyingĩ ngoro-inĩ cia andũ nĩkĩo gũthomeire Ayubu 19 mũraini wa 8 mandĩko mauga atĩa mũthikĩrĩria wakwa mandĩko marauga arũgamĩte akahinga njĩra citũ ũmũthĩ tũgĩcoka twenda gũturũra arĩa othe maikarĩte njĩra-inĩ citũ na ngũrathĩre na ngũtangathĩre kĩrathimo kĩa Ngai na ngoro cia Jehova ci haha maica maku mahingũke. Tabo mahe namba yaku ya thimũ nĩgetha ũnyue maĩ ndagĩka 2-3. Amen. Twambe tuine rwĩmbo rũmwe kana 2 tũgĩcokereria nĩ kũhoera andũ acio wamarĩria. Amen. Mahe ibungũro andũ acio moragĩirwo nyũngũ andũ acio maninirwo andũ acio marengirwo magũrũ mao andũ acio mathirire mahuhirwo makĩrotwo huha andũ aya matigateithĩka na matigacokanĩrĩra marĩcokanagĩrĩrio nĩ gĩkuũ Ngai aroteithia bũrũri maroho macio maroharagana. Tamahe namba ya thimũ 0724 493 208 0724 493 208 cokera rĩngĩ 0724 493 208. Eni ona no tume muhothi waku hau namba-inĩ ĩyo ndungata ĩno yumĩte o kũraihu kũrĩa Mũrang'a ĩgĩcoke indathime na no tume request yaku yothe ya mahoya hau nĩ tondũ ngwĩraga na ndungata kũmĩrathimaga takĩrĩ kĩndũ gĩa bata nĩgetha ĩkaigua ĩ handũ yuma. Thank you arĩa me mĩtambo-inĩ message nĩ nyingĩ mũno ndĩra gũkũririkania atĩ ciringi 300 ithaa rĩrĩ rĩa mũico rĩtigarĩte ndagĩka 20 harĩ mũndũ gwamũkĩra 300 kana kwĩ mũndũ kũrĩa 300 ithaa rĩrĩ rĩa mũico. Ithaa rĩrĩ rĩa mũico tũgĩũka kũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai kũrĩ mũndũ kwamũkĩra 300. Baby number nĩ 507090 baby number nĩ 507090 account nĩ K baby number nĩ 507090 ũgwĩka ũguo na ihenya nĩgetha tũgĩcokereria ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra 300 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndagĩka icio itigarĩte. Thank you mũno nyina wa producer wakwa ũgwĩtwo Karanja mekũrĩa Gatuya agakĩja mũraturĩra mwĩna kazini yaku hau ũguo mũhurũkĩte amũrakena mũno tagwo Mũnjirũ na ũkĩgĩthirie arĩa othe mũrerorera. Thank you nĩ ũndũ wa kwenda Kameme TV na mũkenda ndungata ĩno ĩrahunjia to muri andũ a bata Ngai ro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ndĩramũmenyithia atĩ ciringi 300 baby number nĩ 507090 ndĩramũmenyithio wega atĩ baby number nĩ 507090 tuma maita maingĩ tondũ ndagĩka icio citigarĩte ndagĩka 20 tũkũina nyĩmbo igĩrĩ peke yake tũgĩcokete na mũhotani Njoke Onie ngũrie kana wanyita mbeca na ohoi ndĩna bonus ya andũ 20 o mũndũ 2020 na ndagĩka icio 20 nĩ nyingĩ mũno ndagĩka icio 10 na kĩndũ nĩ nyingĩ mũno tageria mũnyaka ũcio tageria one baby number nĩ 507090 account nĩ K nĩgetha tuine andũ arĩa othe nao makoretwo twaikĩria credit nĩ ingĩ mũno na ithaa rĩrĩ rĩa mũico nĩ tũraheana na credit gĩa ciringi 500 iko na Apostle Job. Yes. Wewe ndio uko na hiyo credit. Niko nayo hapa kwa hapa. Hata nilikupatia mimi mwenyewe. Na macaria wa matunda rĩ. Macaria wa matunda kũrĩa Limuru rĩ. Eh. Aroiga oi. Aha. Aingĩte maita ta 40.
basi kama no ya namba yake. Ai ni muigeiri. Maita tafote nikia message imwe. Imwe no ru sikiza ndungikira fote. Maita fote. Message ri araikia maita tafote. Na kwena andu njokete kuona atiriri. Mundu akofetie message. Iria ari angiri ni tumioi. Agatuikiria. Ningi message ni ugaga hau ya ikia ri. Hande yandika. Ikaiga time. Ithite mathaa maiga. Uguo turarora time. Ndugagituhingice. Agakorwo atumire Monday ri hetu. Kana wagikirire Friday wengi. Wagituikiria. Turamenya muno. Haya, urekira skiza kodi ya rwimbo rwitagwo ihinda riega na kuhinya *811 335 hash. Urahihinya *811 335 hash. Wekira rugambi ruu nie nani Martin wa jandira gukombora credit ya shiringi 500 ithaa riri tukirikiriria ndagika ici nini ni muno itigarite nigetha ndungata ya Ngai icokererie riki na ihoya. Nayo message yo gatwikiri kwi namba ya 0723328846. Aha, urahinya *811 335 hash. Weka uguo twagwikiria credit ya shiringi 500. Ndona mwerekera wakwa ni arikia kuona advertio nawe uthikiriria tugukwira hau wike credit tucokererie na rwimbo rumwe kana igiri. Muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa Mwathani tukarehwo motungata we akuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku. Urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 335 hash. Oya thimu yaku hinya *811 335 hash. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku. Haya, irumirie ciothe wanarumwo ukarihirio muthenya ucio wa kuhuruka minoga yothe. Rwimbo ruu wenda hinya *811 335 hash. Arataku makuhuragire thimu makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku. Royce Mwangi, microphone yaku ni naria. He mundu nguonete akiuria ati ira my sister ucio acokere muthenya wake wa igongona ni tuga gukunyitirira atiga kumaka. Ona my director na producer cameraman timu ino yothe tari Mwangi au kana keyboard bro na bass na bro kwaja akakorwo ararite kou nani na mugambo na Daudi ni agoka. Daudi nona Daudi wa kamera guku no nginya agekinyia kuria banana. Karibu sana. Na niwe atunyitirire mbeu ino njithi ino ire ukiria no wega kunyitagia iheo ta ici. Mundu kunjirite ira my sister ucio aturirikania wega na atuhe namba ya thimu ni atuikare tukimwaragiria. Muthenya wa igongona ritu ni mweri 11 mweri wa 6 mwaka uyu turi rigakorwo kuria mwena wa banana o hau tauni-ini hall etagwo Karuri Catholic Hall. Kuu nikuo igongona ritu rigakorwo ritongoretio ni Martin wa Janet and the band na nitugakena muno twakuona. Any support no to support kugerera namba eno 0706 366 133 cokera ringi 0706 366 133. Wow, asante sana. Na igongona ri haria hetagwo banana kanitha wa Catholic horo iyo hall ya wakona hujia aini niguo ahuri biashara nagekinyia muno ona hujia tatito wa bethi mako mekire tai muno ku tumaririkania presiding minister ni Bishop
Njuguna. Oh, Bishop Njuguna. Yes. Ni uri ugutungatite. Mutungatiri uria undungataga. Hau akiri hega. Asante sana. Thank you very much. No tuguthi na mbere na gukuririkania igongona riu ni wega ona wi hau uguo ni wega kunyitagirira mbeu iri erokira ni tondu mucio tari njau ri akiri kuhuko hukaga riu haha akiri na njau ci haha turabatara gucinyitirira nawe ukirathimwo mundu we agiuta nyimbo igiri kana ithatu tuigue ni ahandire nyambere yes kana shiro wa GP Royce Kim Shiro bonyeza inaga Sara Kimunyi shone marketa shiro bonyeza na wa guku ti andu othe mera gukira otokire orotete andu amwe no magutirie wewe hau uguo kwi andu matiririe iroto cia andu nicio turero muthenya umwe makihinga bara makihinga njira riu nduri handu thiaga mwathani korwo Yusufu ari na amenyaga mama ndangiririe andu ageikio korokoro ni kuri na andu manyuire edi kwaria sitaoge toma kuge na thina yone kigia ngoma mene arata na roi kiro to githina tobira Yusufu amero ne andu ona makegwedia Misiri ya ndothe mera gukene kigwire rina kio ya ndothe mera gukiro to kiro rotete andu weno mausirie
Amen. Asante sana. Nueva. Thank you. Revari Jogona ngayera kurathima na uko mitambo ni Revari Jogona kuma kuria Kayore. Asante sana uko mitambo ini inyuothe ndirona message ni nyingi no mbere ya acio the mitambo ini on behalf ya ario the mitambo ini riu ni no njugire Ngai amurathime amuongerere hinya na mwende muno makiria kumenya twambite bare no nginya thaa ici cirehe thaa 7 muri o hamwe na ithui mutiri mureherera Jethana muhotani wa 300 wa ithaa riri ria muico nigetha nake mutungati oke hari arikie na ihoya na oho aturirikanie kanitha na ni njui no aricokoro ringi no ni ndungata ituraga yukaga haha oguo tutikorogo na thina nayo tutigaga twatiga handu nigetha hindi ĩrĩa gĩoka karĩkĩrĩria maundu makoma mega ndĩra muhotani unjikirie na haha my producer na my director nigetha akonifirm kana na besha eni maundu makoro mari mega baby number kile thini wa screen ni yaku ya 5079 account yuma K na nika kunengereria 300 bonus ya andu 20 Deona message haria cia andu aria maikirio 20 ni aingi ari othe mamukirite besha ni aingi muno na ngacokia ngatho nayo utarite tiga gukua ngoro ginyana aginyani megwatagira kia hinya andu kagie na stress ona hanini uyu kwanja retwo ritwo riria uigua ria bia ritwo rirathime Aika bari karake guseke ndiciganona eka wakieheria we nawe kaweheria Janet waithira kana no cio ndona eni no cio rona ni nyina witu uyu ni nyina wa Janet yo Janet waithira ha Hello Janet hello we mwega muno no uretwo ritwo ria mami witu Gitagwo Martin wa Janet ni uroigwo ritwa rĩu handu eni muruguo ni agigwita we mwana uriku Ndio hono ndi Murang'a aya Murang'a oguko gwitu ya we ukiri murathi Murang'a tauni kana gatauni getagwo atia ndi Kiriaini Riu ni hari undu weka thiini wa tabarĩra ino ya Kigoco Friday igithii na mbere kuma rĩrĩa show yanjirie rĩ ugwikite atia mami witu hello ugwikite atia kuma show yanjia rĩ thakĩte maita 6 aha yes maita 6 Computer yatu iratiriri we nwe muhotani wa ciringi 100 meri matatu hello we nwe muhotani ucio hello we nwe muhotani wa ciringi 100 meri matatu ucio ginya ndukaorage thimu ndukorage thimu mitu icio ni cia kagwa hello oye mbeca cio ni ciaku twakunengera na wendo munene muno urutaga wira uriku gode mo saruni no gode mobile ndire wira njigite thia ndetwo wona Ngai nioka ni Ngai riu ngukihota kuhingura wakwa twakurathimira mbeca icio ndio muno thĩinĩ wa Jesu na roho na muoyo Asante ucio no gukena nigukena asante sana thank you my camera hari uguo ndirona hena camera hii haria okay karibu sana mtumishi wa Mungu tuthi na mbere karibu sana ni wega muno wa Janet na ni wakiona Ngai no araririkana andu ake nona ne ucio ni akiririkano ni mwathani ucio njira ciake ni ciahinguka riu ri yes ndagika citu ni ciathiririkira ni ndirona ndina ngatho na ciathiririkira ri uhoro uyu no nduthiraga uyu ndungithira mundu no akuire naho Ngai ni atuheire kigongona giki na ndirona gikiehera na ihenya amen giki ni gigutura arogoco Jehova riu nawe ukage kaingi ma amen riu rikiriria na ciugo iria uraigwa no rikiriria na cio coke hoe no maririkania namba ya thimu thengio muno muthikiriria witu to ni ugitwaranite na ithue na ndire na undu ungi ndoka riu kurekereria na kiugo kia mahoya
Todo kiugo kia mahoya muthikiriria wakwa gikiri kia bata muno. Maandiko mauga hindi ya kwagire na mathina maingi ndungata ya Ngai yetagwo Thamweli erire Isiraeli macokanirire kundu gwetagwo Mizipa. Maandiko mekuga nigetha amahoere Ngai. Na niguo ngwenda kuga wa Janet hindi ya kwagia mathina na morito na nduma nene. Andu a Ngai mendaga kuhoya na kuhoerwo. Na riu nikio ndagiuka muthikiriria wakwa tuguthomete ciugo ciandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu 19 muraini wa 8 nigetha tuingire mahoya-ini. Maandiko marauga ahingeire njira ngaremwo nĩ kũhĩtũka no mũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya tũkwenda kuga hĩndĩ nĩ yakinya ya kũhĩtũka. Mũthikĩrĩria wakwa hĩndĩ nĩ nginyu ya kũhĩtũka. Gũtirĩ makania arĩa matũire maigĩte moko mao mbere yaku nĩgetha makũrigĩrĩrie. Moko mao matirĩ na hinya rĩngĩ. Na kũngĩkorwo Ngai nĩeheririe thingo cia Jeriko, mũthikĩrĩria thingo iria ciarĩ njariĩ na njaramu muno iria ciarugamitio mbere ya Isiraeli. Maandiko wa Janet maugaga ati Jeriko yahingĩtwo kũhingwo. Maandiko makauga gũtirĩ mũndũ watonyaga na gũtirĩ mũndũ waingĩraga ona ũmwe. Wa Janet ũngĩkorwo Ngai nĩathengirie thingo cia Jeriko Isiraeli magĩtonya, ũmũthĩ gũtirĩ makania nĩ guoko kwao. Kũngĩkorwo Ngai nĩamomorire thingo cia Jeriko Isiraeli makĩingĩra, onawe tũgĩthiĩ kũhoya ngwenda gũgũtangathĩra na gũkũrathĩra ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ. Gĩthomo gĩaku gĩtikũhingĩrĩrio rĩngĩ, gĩthomo gĩa ciana ciaku gĩtikũhingĩrĩrio kwanyu, biacara cia kwanyu, mahiũ ma kwanyu, ũtungata wa kwanyu, ũtongoria wa kwanyu ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ. Maandiko marauga ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka. Ndohora magũrũ maku rĩu nĩgetha mahĩtũke. Ndohora moko maku mahĩtũkie biacara ĩyo. Harĩa maugire ndũkahĩtũka rĩu nĩ ũkũhĩtũka. Ndĩrenda tũkĩhoe marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Gatune. Ndacokia ngatho muno kuri Kameme wa Janet. Ndacokia ngatho nĩ kwĩtĩkĩra njuke kũndũ gũkũ ndungatagĩra Ngai kũndũ gwĩtagwo Murang'a County, taũni ĩtagwo ya Kahuro na ya Mũgoiri. Na andũ a Kahuro, andũ a Mũgoiri mũkĩgeithĩke. Ona inyuĩ njĩra cianyu nĩ hingũku. Namba ciakwa o tũgwo wa Janet gwakĩnjĩra njuge rĩ nĩ 0724 493 208. Na njokie ngatho muno kuri andu acio magura kibuyu kia mai. Hena andu maikia kibuyu kia mai. Kwe ndina kibuyu na tikabuyu. Nĩ kibuyu. Riu kogo nĩ guaga ya. Ona thina bena gũikia na ũtaikĩirie mũhunjia. Ikiria mũhunjia kibuyu kia mai. Thengio muno. Ainũke mũrathime. Ĩno nĩyo njĩra ya gwĩkũra nayo. Wa Janet maandĩko mauga thĩinĩ wa Thimo 13 mũraini wa 8 atĩ gĩkũũri kĩa muoyo wa mũndũ rĩ, ona gĩkũũri kĩa nyũmba na nda ya mũndũ rĩ, Biblia yugaga nĩ ũtonga wake. Tũrutaga indo citũ kwa Ngai cigatuhingũrĩra njĩra. Rĩu no ũkĩhoya gũkĩhoya nawe ũhingũre ngoro piũ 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 piũ, tondũ nake Ngai nĩaroka. Ndĩrakwĩra we ũgũthiĩ nginya nja ya bũrũri, tiga Kenya, ũgũthiĩ nginya nja. Matiahingire njĩra ciaku. Ngai wa Ibrahimu na Ithaka na Jakubu nĩaracihingũra. Arohingũra. Twagatha rĩtwa rĩaku mũno Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũyũ tũnengerete thĩinĩ wa Kameme TV. Tukwenda gũcokia ngatho nĩ management na tukwenda gũcokia ngatho Ngai nĩ tondũ arĩa othe mahũthĩkĩte nĩgetha ũmemerekia ũyũ ũkinyĩre andũ aku na njĩra nene. Ndarĩria andũ aku ciugo ciaku ũtukũ wa ũmũthĩ ũhoro wa kũhingũrĩrwo njĩra ciao. Na nĩ ndahoya rĩu Baba witũ nĩgetha njĩra cia andũ aku ihingũke. Ndaunanga magongona mothe ma nduma marĩa matũũraga mahingĩrĩirie andũ aku. Ndaunanga magongona mothe ma majini marĩa matũũraga mahingĩrĩirie andũ aku. Jehova ndaharagania mũthamaki maya ma mũcukani. Na rĩu Ngai moko marĩa marigĩrĩirio mohorwo rĩu, magũrũ marĩa mohetwo mohorwo, nda iria ciohetwo ciohorwo, makanitha maku marĩa mohetwo na nduma nĩgetha mohorwo. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho. Rathima Kameme TV, rathima bandi ĩno ya wa Janet. Ngai ũtũũre wĩ Ngai wao. Arĩa arwaru Ngai ũmaiguĩre tha. Mawĩra
mambererie kuhinguka riu mawera mambererie kuhinguka maritwa mandu aku maria mohirwo na magikunikirwo na nyongo magikunikirwo na irae cia ngoma maritwa mandu aku maria makunikiritwo na itaruru cia shaitani ciothe ni ndacitembũranga na riu ni ndahoya Ngai ũrathime andu aku no meke wega o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia Ngai. Amen. Thank you mutumishi wagithie kuria kahuro umangeithirie kanitha wa CFM umangeithie othe. Amen. Othe na ni twicera ni turehariria ugu turithie. Amen. Tondu wa Ngai. Amen. Asante sana. Wow. Tito wa Bethi. Yes. Kiria andu atwana muthenya wa Sunday. Tuonane muthenya wa Sunday na Ngai witu atwehererie itaruru cia ngoma. Itaruru ndaigua kwina itaruru. Kwina itaruru cia ngoma. Cia gukunekana. Na mathufuria mataruku ma ngoma mehere thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. In Jesus name. We Echamba ya Kirenyaga. Munavi. Ngai ahutie baba witu, wigũrie baba witu. Stress ino cia baba. Baba ni ekuhona. Baba witu ni mũrwaru akomete kũrĩa thibitarĩ kũrĩa Kĩrũgũya. Ate? Baba witu ni mũrwaru. Na agagĩkoma thibitarĩ. No nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa ahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ni ekuhona. Ndiretĩkia atĩ Jehova nĩ akũmũruta hau thibitarĩ na muone baba witu nĩ ũkũhona nĩ tũkwendete mũno na Ngai witu akũhonie na kũruta kĩbara-inĩ kĩa ruo. Twatũma mũthuri ũcio ahone. Amen. Ahone muthenya wa Sunday ugiuka. Ukaruta wĩira. Yes. Ati mũthuri ũcio nĩ arokirire. Amen. Nĩ araimire kĩbara-inĩ. Oka na wĩira mwerũ. Oka na wĩira mwerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Yes. Ahe mũndũ ũngĩenda gũgũtwara thibitarĩ harĩa. Rũciũ nĩ ũgathiĩ kũmuona. Rũciũ nĩ ngateng'era. Nĩgetha thiĩ ndĩkĩmuone na ndĩkĩmũtwarĩre matunda. By the way. Na ndĩmũtwarĩre gĩkwa kana ndĩmũtwarĩre ndũma. Kirigana kiria. Ona hakiri mundu ukenagia ni uria wehiuragia kwiviuria na no yuge atirira Job atari na gikeno ri ona nitakire nakio na riguo akumagaria rucio na nitaguo akwire twarira baba wanyu macungwa meri marigo meri no thio mugeithie tondu baba nyuaga Dramonte ri anyua Dramonte kana na karia kana Raibena kana thota muiru au akiri hega riu bau ni bega mahe namba riu namba yakwa ni 0716 973 996 0716 973 996 ria mwisho pio jamba ya Kirinyaga ria mwisho pio micoke na Gikuyu 0716 kiu ni Gikuyu kana ni Githungu 0 ane Gifugu Kifugu mugwanja imwe ithathatũ kenda mugwanja ithatũ ni ati ogwai kenda 0716973996 asante ndo imeta shukuru tene rukamake on behalf ya timu no thank you Sami wa drama thank you bro wa base Samki asante sana mundu gwitwo Mwangi the teacher na ora record andu kuria 44 bis okaha ukimere ure mwina Samki jigwa ni murekordaga biu we na no Niĩ ndĩ harĩa Gĩthũragia 44 Business Center. Na ũrama record. Hau no ndĩramarekondera nyĩmbo. Na ũramahete discount. He andũ mokĩte. Aingĩ mũno. Marĩte raini kwara. Na bado discount ĩrĩ oho kwĩna offer ya ciringi 5,000 o harĩ rwĩmbo. Mũndũ wĩna rwĩmbo rwake. Na to ũguo tu. We ũrenda gũthoma ũhoro wa music, we ũrenda ũhoro wa gũthoma ũhoro wa keyboard ĩkarĩra toguo Mwangi wa keyboard the teacher amethakaga kwĩna vacant. Na bado thaa ici enrollment. Tarĩu mũndũ angĩenda gũka harĩa gũthomera keyboard rĩ. Yes. Ũmũrĩhagia atĩa? Keyboard mĩeri 3. Ĩyo nĩ certificate. Nĩ 40,000. Mĩeri 6 ĩyo nĩ diploma 60,000. Ĩkawe mbere atia namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ Gĩbũgũ 7 2 8 1 Gĩbũgũ 3 9 4 Mugwanja 0728 103 947 Mwangi wa Keyboard the teacher YouTube no Mwangi wa Keyboard the teacher Facebook no Mwangi wa Keyboard the teacher asante sana ukaha Samki ndikio kana eko aya haha gathuri niĩ ndibangire mwena ũyũ iyo ya Mwangi ndingĩkinyĩra nderu cia Haroni ciri oho rĩu rĩ we nwe nderirwo wĩna nderu cia Haroni nĩguo rĩu nawe rĩ umekagira atia na nĩ njĩtagwo Samki na ndemeraga nĩ Samki ya Shafi SAMKEY pianist waingĩra kũrĩa mwena wa YouTube ũrore ũguo rĩ nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa na ũrĩa njĩkaga niĩ fundithanagia vocals na keyboard
ni ungienda kumenya keyboard kuhura keyboard kana wenda kumenya vocals kana ringi wenda tuge tuine kwanyu event yaku no uhuthire 0712 716229 0712 716229 Sam Key pianist. Ya munathime. Hey, gathuri kandarama kehanako karugamite ceni ndakoro yo anoragio ni ndarama reke nguire riu na Sami wa ndarama niguo baba itu namba kwa thimu ni 0728 agitengera atia gwiraga we guku no wetungi we no wetungi ugohendera uheane namba kahora tondu ona mahatha Ngai arakuheire ni mwaka uyu ni mwaka ucio ngirathirire mwaka ucio ngirathirire no maraneneha manenehete muno ona korwo magiukire na challenge tukamake tondu magiukire wario ucio ngirwara aya angirwara muno na gukigia corona gwicoka gukigia corona corona yakoretwo yathira murimu niguo wanyingirire pole sana ngikorwo riu muona hana uguo tikwenda ni maundu hapa na pale ni Ngai namba ya thimu ni 0728 0728 333 tufote ono no mumugure iria rimwe kana meri kana mugate ena ciana cia mahatha mwana kä uyu na oho ni arutaga andu ndarama riu ndarama ĩrĩa ona tukihura wega haha ungienda kurutwo wega ungienda kumikombora njuke nayo tuthie tu shoot video kana ungienda njuke hore kwanyu ungienda ngurute no ngukuruta namba mĩcokerere ya mũico 0728 bas 333 tufote 0728 333 tufote. Thank you. Na ne hujagia gwakwa nyumba we nawe ni guturirikania rika ne urikirie ciaku we sawa twi sawa ithuĩ twĩta The Mwangis kũrĩa mwena wa YouTube gũtwana na Lois Mwangi na kũrĩa mwena wa social media Facebook TikTok gũtwana na Lois Mwangi. Asanteni sana. Na we igongona atiriku igongona ri mwena wa Banana house stage horo ya Catholic riu nawe witaga u jitaga Chic Kimwasi ay Kimwaki ino nayo u nake no wau etaga u u ni mu student kwa Joy u ni ari sorry nikigia aya ugo kaundu habari twane Rachel Mwangi ande muhono kaura kidora ndorendo kamera haria ati Rachel Mwangi na ndi muhono ati ndete maundu maingi so ni ndeta Rachel Mwangi na the students yeah kapo twagutumira success twagutumira ri na success wow wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro roho mutheru iroikana inyuĩ witũ tene tunanei muthenya wa Sunday Ngai witu enda shalom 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 the student na success